Good. Thank you. Okay, na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no etagwo Inoro rucine na tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji hamwe na ageni aria turehaga thiini wa studio. Nawe mwiroreri ukanyita itemi riega na ria bata muno ria kutunyitirira na gutuma ciuria udumwe na mawoni kuria gwa 22488. Njoroge wa Githĩnji ni akorwo amukira Mheshimiwa Dennis Waweru ari mubunge wa itura ritagwo Dagoretti South riri guku mũciĩ wa Nairobi. Agacoka Dennis Waweru niwe mutongoria wa Kenya Investment Authority wa kuigirira na wira ucio ngiarutite wira munene na wabata ni gutongoria maundu megie BBI. Orege Mheshimiwa Geithia kana karibu sana. Asante sana. Kwega muno. Ndakena muno ni kunjita guku. Na ndakigwa no ahora mareve ma Dagoretti South ndakena muno kuni ku gwitu itura ritagwo atia itura ritagwo Kirigu mutuini Dagoretti South na ni tukwendete muno gwitu niguo maundu ni mekikaga na makarika ni twendete kuruta wira ucio wa kanitha oguo wauga ndu na hitia ndirikanaga harambe no ri maundu mo ni makiambire guthii hanini. Yes. None turigicoka to mwathani enda ndiruragia atiriri Dagoretti okay tene riu ni ndamenyire ndiruragia Dagoretti ni Nairobi kana ni Kiambu undu ucio wa nganja. Well, tene Dagoretti yari part of Kiambu. Yes. Before independent. Tugicoka tugicokio Nairobi. Ona ngirora title citu mostly andu a Dagoretti kundu kumwe ni ukuona irio na title cia Kiambu. No currently twi Nairobi. Tondu Nairobi yakinyete Dagoretti kona all the way gucoka mwena uyu. Ona Kangemi all that used to be part of Kiambu. No tugicoka tugicokio Nairobi. Na ni kwenda ugicere kuonie ku utware ginya ithĩnjĩro-inĩ cia Dagoretti na nyenda muno ni kundu kwega na ni kundu guthiete na mbere muno ni kundu kuhingukite na riu ni tukiroraga na cash crop itu nyenda kuga ona hindi yo ngiri ndaugite ithi cash crop itu ni nyama na tunyumba ini tutirika niko kahwa gaitu kugo re marauga twikire GMO ri twagire guyukira GMO ginya nyama na ya rent neguo to ni kauni iyo ni kiria kayanyu cash crop yanyu ne tuguka hari maundu macio gweta morimi makahwa na kingi othe no reke gucokio haria mukwanjitie na Njoroge wa Githĩnji uhoro wa BBI twiha. Well, BBI as you are aware ino yari popular initiative na ugo ni kuga ati yajagiririo ni raia kuririkana twajiririe na views tukiajiria na committee ya Haji na magithiururuka bururi mugima na magi compile report ya bere yake tugicoka Bomas. Yes. After validation na tugithiururuka na kuguo popular initiative yugite ati ti bunge ya initiate changes neguo yajagiririo ni muingi na irigagia na muingi thini wa referendum na kuguo ni hakona distinction nene muno ya initiative ya bunge na initiative ya muingi na ru hau ni hoturi na nikio tucokete ru tugakinya makinya maria magirire ni ukuririkana tomire Bomas tugicoka tugithie tugicorrect signatures 4.4 million signatures twauma hau twauma hau kwiraia tugicoka tugithondeka bill twa correct signature tugicoka tugithie tugitwarira IBC ma verify signature icio ma verify signature icio magituhe marwa na tugitwara bill icio ciothe thini wa county assemblies na ikihitukia county nyingi muno makiria over 40 counties tugicoka ningiru obviously tugituma bunge nigetha mahitukie National Assembly na Senate na hau ni hoturi na wira wao ti comment acha no wira wao ni kuhitukia ogweri hatari kuria kile matangihitukia no iguthi na mbere haya gugatuika atiriri ona ngira kuhituka bunge yuge ni aguithio bunge it still no igutwaro kwa mwananchi muratanya igoka kwa mwananchi dire ona turatanya mbere kinye kwa mwananchi ntureciria ni ndariti na majority leader Mheshimiwa Kimunya. Yes. Na speaker na mara guarantee mweri 27 28 na 29 next week ni kule hodhini wa National Assembly na Senate nigetha muthenya wa Thursday
next week marikanie nao next week ni ukuma hau no tuhote kwaria na IBC of course through the presidency nigetha mahote ku formulate kiuria nigetha riu the appropriate time ya Kenya of course before August tuhote gukorwo twina referendum na hindi tukuhope maundu ma mothe mathina ma twina mo ma corona ni meko mathiite thi ni kiuria kana ni ciuria ni kiuria kimwe giakorwo kiuria tondu ni bill imwe itigiko iciuria igiri tondu ni bill ya formulatirwo imwe na kwoguo maoni maria mwananchi agakorwo akiuga ni yes or no na kwoguo tureciriria between July most likely ni tugakorwo na referendum to referendum kwina mbeca cia referendum mheshimiwa Dennis ungirora uria turatanya tukiaria uhoro wa July turaria after budget ugo ni tugakorwo twina funding thini wa budget na nikio tutirauga before June turauga July nigetha tukorwo twekira mbeca aregani ya BBI makoiga kwina mathina maria mabatie gwikirirwo kana koigwo mbere ate BBI ti umwe mathina macio makoiga tha ici mogiro kwa mukiro wa covid akone mbeca taicio cikuthie referendum bilioni anga 19 gutura ntacigana the ndicio cagiro guthie guteithia no magira uguo korwo tutirahurana na corona korwo wira kana effort cia ministry ya health cia kuhurana na corona na challenges iria gitwe nacio ni irugamite no maundu mau mothe ni turahota gwika hamwe concurrently kwa digwicia ni twagirwo korwo tukiuga ati programs ciothe cia thirikari irugame ati tone kwagia corona tutingiuga tutigwika kigerio cia form 4 na igerio standard 8 tondu kwina corona tutingiuga tutigwika activities cia tarucia tutikugura mishinga ya jeshi tutikugura uniform ya borithi eto kwina corona programs cia thirikari no muhaka Iran ciothe concurrently kuringana na uria thirikari evagite to tutikiugaga hindi ciothe kwagia na kinguki kwagia na ngigi tukauga ati ni tukurugamia maundu mothe to kwina ngigi na tukurugamia program ciothe twagirwo gukorwo tukihota kubanga mibango yothe ya thirikari o tukihuraga na corona within the Ministry of Health protocol no riu andu aria marahura uhoro wa referendum ti andu genuine na ti andu marahura ati tondu kwina corona icio ni political wars mararwa na maria ni itumi na igiririria cia kugiria BBI hetuku no amarora muno ti genuine ti uhoro ona inginio makoretwo magi contribute muno kama ona andu aria ona makiuga ati tutigake BBI referendum ona nio tuonete kahinda kahitukite me super splendors nio tuonete magika micemanio minene ona nio ma contribute ona haria turi thaici kuona magire kwamba gũcoka thutha observe ministry protocol cia ministry handu hakuga ati nitwagire kurugama ningi ona corona kama uri niwe rakorire BBI twari horo wa corona yoka BBI on the process na ndirakiuga tutikageria kumenyerera na kugitira andu aitu no nitwagire gukorwo tukimenya atiri within the protocols of the Ministry of Health we can be able to do maundu mau o tukiroraga andu aitu good mheshimiwa Dennis thank you kwina haro kwa BBI hamwe mwikindu kimwe ndu andu ni makona na maoni maingi na tutikiuga ati to twina BBI gutikire na maoni tofauti no as far as I'm concerned ni ndaruta wira wega mana na Junet ni tutwarithitie wega na tugatindika ditieno na tukaumiria mbere no riu na twihakui kurikia na gutire na haro onimwe ni andu makona maoni tofauti na kama uku deal na ateti ti uhoro muhuthu na kumanyitithania na mageria njira imwe metikanirie kaundu kamwe tukoragwo wi muhuthu muno na koguo no muhaka nawe thiini wa maundu maku ka factor ino muhaka accommodate divergent views ya andu aria angi tondu gikiuga ati matindikiririe mwena umwe ta ng'ondu andu a siasa matikota gutwarithia niki handi cia kimaranege na andu a ODM ukonigwo ati anga tamahenirio ndu riu kwari uhoro wa ma haria haro eno eri ni schedule ya constituencies na ni tukwenda na nikio ndari ha na ngiuga ati ithu ni twagirwo ko twikipa mbere uko tugi support BBI tondu thina wa andu aingi hena nguruvu irari uhoro wa kwa amend schedule ya constituency to ni maguaga ta mahatiriirio ta constituency iria njeru irathondekwo cia thire nyingi gicunji kimwe
na kuo hau ni hakoretwo na haro nene muno no ni tugukumirwa no haria turi tha ici ndigwiciria no tuhote gucenjia onaki Sir Nixon bro wa ndugire agakuria kiuria ati kwina macira ta mugwanja magoti-inĩ macira makonie BBI murona atia icio ciothe tondũ nĩ twarĩtwo igoti-inĩ nĩ wathitĩtwo nĩ thitĩtwo ndĩ co-chair nĩ tũ consolidated macira mau mothe na magathwo cira ũmwe na nĩ tũkũhota gũ conclude cira ũcio hearing gwĩcia nĩ mweri 24 no gũtirĩ kũndũ ĩgirĩtie tũthiĩ na mbere na process itũ ya BBI na kuoguo nĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ cira ũcio nĩ ũgũcirwo na tũkũgĩa na ũtheri na ndigwĩcia nĩ ũkũgiria tũthiĩ referendum tondũ mostly nĩ andũ arĩa marenda gwĩkĩra igiria na iremithia tũhote kũgĩa BBI ndigwĩcia no mahote gũtũgiria tũkinye kũrĩa tũrenda gũkinya no tũrĩkinya of course challenges no mũgaikorwo ho na thina issue mostly irareho around constituencies professor ena andũ marauga atĩ gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ nĩ kĩaheirwo constituency nyingĩ mũno no makariganĩrwo ithuĩ nĩ gũkacha tũrakacha tũkoretwo twĩ disadvantage twarĩ haha na tũkĩaria ũhoro wa representation na tũkiuga andũ a gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ nĩ makoretwo me under represented for a long time nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ hau tũtirauma na gũtirĩ kĩndũ kĩracenjio na tũrauga atĩrĩrĩ arĩa mangiuma rĩ o mangĩrega rĩ no muhota kumehitukia inyu muri ndu andu othe mena benefit ndu no marakienda mareo kindu marona ona mareo kanyamu thini wa BBI ina interest cia andu ingi ina interest cia andu Western Kenya ina interest cia andu a Coast ina interest cia arimi ina interest cia andu a biashara taru BBI ni rauga ati mundu othe wa thirikari urutaga wira na thirikari ya county na national government ni agire kurihwo mbeca ciake aruta wira within 60 days yo no benefit kuri andu aitu a biashara in fact ndona andu aingi a biashara makiuga matikwitukia BBI ngari kwa tiriri ithe to maranegena makiugaga ati matirarehwo BBI yo ina interest cia abunge to nao andu abunge ni megutuika ministers kuona mena kaundu kao o thini wa BBI yo BBI no ina interest cia youth no youth ni maraheo benefit ciao uhoro wa help uhoro wa incubation centers kugo BBI to issue ya constituency theri no ndiramenya siasa nyingi cia kuhura ena maundu maingi maragutethia kugatiri tukuhota kuomendi nyamu ino ni uhoro wa constituency na schedule Governor wa Makueni Professor Kivutha Kibwana ngithoma ngatheti ngakora handu andikitwo ati BBI yuka 2022 referendum ya BBI yuka twarikia ithurano no mathina maria turenda kuhonia ni magithurano kiu gya 2022 tondu tuthigĩtĩkĩra andũ a Juja for example mathie miaka ĩngĩ 5 mena MP maria andũ 250 tutingĩtĩkĩra kuo tutingĩtĩkĩra ku postpone benefit cia BBI miaka ĩngĩ 5 ningĩ tutingĩtĩkĩra ningĩ kuga atĩrĩrĩ tutingĩtĩkĩra gũthiĩ gĩthurano kĩngĩ with the current constitution tondu kiu nĩguo kĩrĩa tũrageria kuhonia kuo ningĩ ũria atĩrĩrĩ wona corona ikuruka hanini to nĩ guikuruka ri na Ngai nĩ agũtũteithia ri nĩ tũkũhota gwĩka BBI within before August na kugo nĩkĩo tũratanya kĩndũ July nĩ tũkahota corona ya korwo ĩthĩ nĩ tũkahota ku push through no menya July kayatigia kĩakĩrĩ mĩeri ĩrĩ akĩrĩ mweri 21 positivity rate na 10%. Within maybe another 1 or 2 months we should be able to be around 5%. Kudirona hena thina na ningine turagithecwo we ni uthecetwo tena jatereire yake ridikana ni kugo uria twagire uko tugika ni kwenchu ati ni tuhota gutwarithia no kuma ndathecwo ndaiguire ta ndagia kihoma riu no ngũgĩcoka rĩngĩ ni ũgũcoka rĩu nĩ ugire ati uhoro wa cash crop wakiuga konyu kiria mukirimaga nĩ nyama he andu marimaga kahũa he andu marimaga macani gwitũ tũrimaga tũwaru na tũthũkũma na enike kĩngĩ na minji njega mũno na mboga indo njega mũno cia kũrĩa gĩtoero BBI nĩ ĩrarora arĩmi mũrĩmi kwanja ta kahũa nĩ karehire ruo rũingĩ mũno gũkũ
Well, ngwiciria ũngĩrora maũndũ maya mothe rĩ na ndenda kwamba in fact ũngĩamba kwaria hena rũgano ruma ngathĩti-inĩ rwa Cherry Fund ngathĩti ya wega mũno The Standard page 24 nyonaga ateti aitũ arĩa mahũraga thirikari matiendaga kũfocus na maũndũ marĩa mega. Cherry Fund yanjĩrĩirio nĩ president na nĩ ĩteithĩtie arĩmi aitũ mũno. Ũngĩrora thĩinĩ wa rũgano rũu rwĩ ngathĩti-inĩ nĩ ũkuona factories nyingĩ page 24 The Standard factory nyingĩ na factory imwe nginya cia mathira mathira kũrĩa nĩ ũkuona mathogora nĩ magĩrĩte mũno. Factory cia Karatina mine cia Kirinyaga nĩ ndĩraciona hau na nĩ ngĩa gũthomera hau ũguo nĩ ikoretwo nĩteithĩkĩte mũno. No ndĩrona mũteti wa Mount Kenya ũroka kuga atĩ mũnene nĩ arutĩte wĩra mwega nĩ ũndũ wa reforms iria irarehirwo thĩinĩ wa coffee sector. Wĩra wao no kuga maumo matiiwe ũhoro wa maheo. Ũngĩrora mathogora mau ngwĩciria na ithuothe tũgũcoka ũrĩmi-inĩ wa kahũa tondũ karoneka kena mbeca mathũkũma 17 billion shillings billion 17 billion 17 ciathiĩ kũrĩ arĩmi a kahũa ciathiĩ kũrĩ arĩmi aitũ a kahũa nĩ ũndũ wa reforms iria initiatirwo nĩ Minister Munya atũmĩtwo nĩ President Uhuru nĩguo. Ũngĩcoka ũrore reforms iria ingĩ tũrageria kũpush cia macani na nĩ irehete mbĩtĩkano nyingĩ mũno na ndĩ sure no tũgũkinya kũrĩa tũrenda gũkinya. No warora ateti aitũ wĩra wa andũ aitũ na ateti aitũ nĩ kwendia negativity na kuga ũrĩa gũtarekwo. No gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ this is what has been done. Ũngĩrora ta rĩu ũrore na nyonaga karũgano kamwe matũra maciuhaga nako kanya makima indo fake matũra maragia ũhoro wa indo fake na kwaria ũhoro wa andũ aitũ a biacara. No ũngĩrora andũ aitũ a biacara Kamau rĩ ta rĩu ũngĩrora tene tondũ maũndũ nĩ macenjagia na mahinda magacenjia rĩ ona ũngĩrora mũno ũrore ũhĩndĩ nĩ mathiĩte magĩcenjagia biacara yao business model. Ũngĩrora mũhĩndĩ wa tene twamũkoraga biacara street no rĩu mũhĩndĩ wa ũcio warĩ wa biacara street anjĩrĩire na gatuka ga thwiti agĩthiĩ agĩthondeka wholesale ya thwiti agĩthiĩ na mbere agĩthondeka factory ya thwiti. Andũ aitũ a biacara nao nĩ macenjetie mũno matirĩ harĩa marĩ. Ta rĩu ũngĩrora aingĩ ao nĩ macenjetie model yao ya biacara tondũ mbeca nacio nĩ ciatũmirwo kaunti-inĩ. Nyama kĩma ndĩngĩkorwo ũrĩa yarĩ tondũ na biacara ya rĩu nĩ ĩracenjia na kwĩna counties na mbeca nyingĩ mũno iratũmwo counties. Bilioni 300 nĩ mbeca nyingĩ mũno gũkorwo iratũmwo counties. No mũhaka na ithuĩ twĩbange tugerie gũtwara biacara citũ kũu tũdivo biacara citũ tume mbeca ici thutha tume mbeca ici thutha. Ũngĩrora ta rĩu hardwares nyingĩ rĩ iria iratũire kũrĩa nyama kĩmarĩ nĩ ũgũcikora ina branches matũra-inĩ nĩguo ici nene nĩrenda kukuonia atĩ nĩ kaũndũ macuhaga nako for a long time. Ũngĩrora ta rĩu ona hardware ta rĩu mũthokinjo nĩ ũmĩũĩ nene mũno ko Kasarani. Ũngĩrora ndarĩ Kasarani tene yarĩ o nyama kĩma. No rĩu ũngĩrora rĩ nĩ thiĩte ĩkagĩa na branches Karatina Kĩrũgũya ĩgathiĩ Thome ĩgathiĩ Kasarani kũu auga koguo maũndũ mathiĩte magĩcenjagia. No tũtingĩgĩtũrwo harĩa twarĩ na in fact twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-advise andũ aitũ a biacara magerie kũdivo biacara ciao magerie gũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa mbeca irĩ tondũ no mũhaka ũrũmĩrĩre mbeca ici kũrĩa irathiĩ. No ndinauga atĩ mathĩna maya gũtirĩ ma biacara nĩ kũrĩ na ndĩraririkana mũthamaki witũ nĩ athire Uhuru nĩ athire nginya kũrĩa gwĩtagwo ICD kuona ũhoro ũyũ wa nyama kĩma. No kirizovwo no wona mũteti wothe woka haha kwanja ona ira matũra macokagĩra kaũndũ gathirire karũgano karĩa mendaga gũtũra macuhĩte nako ka nyama kĩma macuhaga na kaũndũ karizovirwo gathiri. Ta rĩu matũra macuhaga na kaũndũ ka kahũa ta rĩu no wona gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa ũrĩa gũcenjetie ũrĩa gũthondeketwo. Before that maratũra macuhaga na ũhoro wa gũtirĩ development Mount Kenya. Rĩu kau nĩ maremirwo tondũ andũ othe mena maitho na nĩ marona. No ũngĩririkana 2 years ago matũra mogaga kura na ũcio tũikagia gũkũ maendeleo magathiĩ kũndũ kũngĩ
Ruka na gutoki kuratuika andu ni mathinire muno biashara ni cia thukire muno thirikari nino ya President Uhuru Kenyatta. We ni we chairman wa Kenya Investment Authority. Riera ria kura biashara Kenya rihana atia ukiringithania na kwari horo wa mathine wa economics ni gukoragwo na economic slump na gwiciria ni ho turi twi haria thi tuikurukite no eventually kama kugea na recovery in fact ule tungireciria atiriri how do we position ithui tukorwo ati economic upturn igigoka ri uko kwina recovery ithui tugakorwo tuigite atia na ndireuga ati gutire na slump kwina ga slump kani na ni thi ngima especially rundu wa corona ri mundu wa guikara haha kuheni ati no Kenya kwina thina ri ti mundu urakwira horo wa ma tondu thina wa economy with the other ku twagire ko tukiaria engagement twagire ko tukiaria tikuikaniria miario ni kuga atiriri how do we recover from this ona BBI no tuteithie ku recover actually na tugigo tuhitukitie BBI the economic recovery will be more swift kwa ndu marauga ate ugakwo wi murigo BBI no ona ni gutungiota ku recover wega tondu ni kwagia na a new dawn ni kwagia na hope jeru ni kwagia na ni twa sort politics kugo na recovery ya economy gikoe more swift na ijegega tacokero ni ndirorio yes tungihota ku position recovery itu tutukanitie na BBI tukorwo ati ni twathondeka the political terrain na nä atahota ku harvest na economic recovery uyu aratuma message neguo uyu aratuma message akuga atiriri hau ha BBI Mheshimiwa Dennis handu akongerera matura ma bunge ri tikaba mukiongerere mbeca iria itumagwo matura-ini ma bunge tariu tuge handu ha kugaya ruiru ri an example ndirenda kuheana ya ruiru tondu ndaigua tari kumwe kwa kuria kukagaywo ri handu ha ruiru igayo maita 3 ri mutinengere Simon Keng'ara mbeca maita 3 ndui na ithu no turakenda kura to mbeca theri ndona kura ya mundu wa ruiru no mhageko igane na mundu wa kundu kuria kungi tondu ni kuonania ati King'ara akoragwo na kura imwe na Duale ri akoragwo na kura imwe na Duale ara represent andu maybe 20% a King'ara tokora andu matiwe itura ria bunge ne kuga ati andu gukona constituency ni kuga ati ni ku represent tugaga atiriri bunge ni kuga atiri ni ithuothe tukanyitana tugatuma andu magatu represent makahota ku make decision on our behalf kugo twagire gukorwo tukiuga atiriri ithu turi andu andaguriti kura ituri ino ritu uiganaine na kura ya Wajir North hamwe kana ya Garissa twagire gukorwo kura citu cikuhanirire gukorwo ciganaine na nikiona kundu gwetagwo America kwenye mucitagwo electoral college nigetha kura ya mundu uria wi itura ria Garissa na mundu uria wi kura itura ria Ruiru ikorwo itatiganite muno tondu hari ona mugambo tu express agathini wa bunge itu to mbeca cia CDF kwe maundu mangi to hinda turaikia kura ri na mjadala na kunyitira na gutetera maundu ma region itu na andu ituri ni tugukorwo twina kapawa karitaritu ona maundu ma maugaga tutetereri kama uri mokaga guku studio makaga tutetere andu itu uhoro wa kahwa tutetere andu itu uhoro wa macani tungimatetera na ki tutari na power thini wa bunge ni tukurindi gukorwo twina voting power ingihota gutetera na kugitira andu itu riu thaici already amwao ne macokanireire ne maracira niguo Mheshimiwa Gachagua aranjirire utuko na muthenya maundu maria megutwarira Deputy President William Ruto ni tondu wa 2022 acio no mohate gutetera ruriri makiuga ni ndrona ta maraigirire kiereweke na moka tondu marokire kwari uria tutuire twaragia miaka 2-3 tondu tugaga atiri gutire kindu kivata kamau tondu a region ni tugukome united na nigetha mahote ku engage na nikuririkana ha ndokire ngiugo horo wa Limuru uria tugatuma thure ituri Muru marie na Raila marie na William marie na Musalia marie na Kalonzo mamahe mathaa maguka ku negotiate na thuri itu na andu itu nikuririkana 2 years ago no tuire ndugamire na ni marokire marona sense uria tutuire tugaga no kirathi ni giko na andu mako mariogi
mathoma na makanyita na ihenya na niko na andu angi makometagwo slow learners ngwiciria mwe ni slow learners so ni hindi marahota kugukirwo uria tutuire tugaga tukauga atiriri ithu tunyitane tu andu a region itu uria andu angi mareka nigetha tuhote ku negotiate thini wa thirikari ria goka 2022 na Ruto ni mokite hau ri mabe manyite undu umwe ungikorwo wi timu ine ya Tangatanga today kana timu ine ya mundu ndungihota ku negotiate na mundu uria wi timu ine yake mwashimo tutana homuka niki muko muki negotiate interest cia region ya negotiate timu thini wa timu ya mundu nitoke jirati mutumia and I respect women ni ahika ni muritu na turaririria ati uria ekugurwo na ndangihika na ni muritu ramwe ndagirwo korwo condition icio uciikirite mbere ya uingire muci ucio no ruo already mekuo na marenda kuga ati megwikira condition ya kuhika na already mekuo me nyumba na mena rio na ndikwenda ukiuga uguo no negotiation power ya matiri ningiru kama andu aria magitetera ruriri rwitu ti andu aria compromised mweno ucio marari horo wagu andu aria magihota gutetera ruriri rwitu ona kugigituika ni turacira na mundu ucio maragweta ni andu aria me farm na magihota gukurira mundu ucio maitho mamwire ikira haha this is what we want take it or leave it no ndungihota gutuma andu already compromised andu me timu iyo andu maigagira ndege icio andu mathia kuheo mbeca ku matuike no megutetera ruriri rwitu it cannot work niki kiratetero kia ruriri kia ruriri kiratetero ni interest citu na ni cio iriko tairiko tondu taru 2012 ri 2012 2013 ithu ni twaciraga na Ruto URP na ithu twari TNA niguo na nigukwira ati muthenya ri twacira ri tukiuga TNA na URP ni kunyitana ithondeke thirikari ithu muthenya umwe ni twari na pressure nyingi muno tondu muthenya twa negotiate utuko makinegotiate na ODM na kuo nikio twahotire gucoka kumahe deal njega muno iria mendaga tondu mari na andu angi ma negotiataga nao ndungijira ati ura negotiate wina mundu gwaku nyumba right no muhaka akorwo eja na nikio njugaga atiriri ona region itu no muhaka mundu othe mai magweja nigetha tobe tuivange twirurire na region nigetha mundu othe ogukari oke na negotiate at our own terms no ndungiuka ku negotiate already already wina andu thiini ni tugithii uthoni uthii na athuri agukugurira agukwenderia muiritu utiria waguo muthii musafara ubatie umakore muci ni makinyete no ruwa marenda ati kuga atiriri tuguthie kwendia muiritu witu na nginya aria marathi gutwenderia ri turathii nao ngari imwe ke twambe tuingirie tugicokereria na nguthi na mbere na kurwa ciuria na mawani tuna Mheshimiwa Dennis Waweru thiini wa studio good thank you Mheshimiwa Dennis twi riera-ini riu na twacoka kamera ciothe cioni microphone ciothe ni njakie nginya ingi utarona kwi microphone ingi utarona na njira kuigura othe uroiga na tigo kwenderia guoya riu Mheshimiwa Dennis na wageithio ni ciro wa ciana muno ekuria Kirinyaga ajira kuhitukira senator wao Charles Kefiro tumeshikilia BBI sana na kama wire Mheshimiwa Dennis aria mbeca cia kahwa tutininite heko kwa President Uhuru na Minister Munya ni tondu wa mbeca njega na nyingi ci moko-ini ma arimi a kahwa uguo tungithie Kirinyaga ni tukunywa kahwa ni ti undu mwega ucio yes haya thegio ucio ngi ni mundu rauga atia kama umurega na Mheshimiwa Dennis umuthe niguo ndaigua Dennis Mheshimiwa achira wega achira ta athuri mwina ndereti njega thegio muno uyo etagwo Bishop
Muthukumi ne wakura Naivasha ruga ni araigwa ugicira wega ati interest cianyu cigwa mbere ya interest cia mundu kiumbe itondu riu andu othe ngithi Western Province riu mararia kimwe makauga Luya Unity yes wathie kuria ikamba-ini mararia kimwe wathie Coast ndone maracokanire governor othe a Coast na marauga ni mekuform kiama kiao riu nie ndigago taithio twarumire u to no turaria twi tofauti na Kamau handu hau hakuga uhoro wa interest citu na 2022 na ni amagire ko magicirira ruriri rwitu ithu twagire ko tukiuria atiriri ni amakoretwo makiruirira ruriri rwitu na interest cia ruriri rwitu no ngihota guikara thi cira witu ahote kuga ati this is the basic minimum, take it or leave it. Tondu ngiko ati we accomplish na we mundu compromise arafu urajia kuga ati we no guthii guciria ruriri rwitu na ira no yo rauga tutikahitukie BBI iri raturehera revenue ira owe tacio mwita guku no yo rauga ati tutikwenda ite citu cingaingĩhe thiini wa Central Kenya no rauga riu no urenda guthii guciririra interest cia andu a ruriri rwitu on the basis ya document ya BBI o iri uraregaga ndona riu maragaya ite Kamau na BBI iri mari ono ite ndioni ni mareti agite kia prime minister and mareti ite cia minister cia bunge and yet they know no na how hena conflict hena ndurauga kuni tukwenda tuko twina ateti strategic na marahota kuvanga maundu na interest cia ruriri rwitu kwa maoni makure no wagirwo gutongoria ya interest cia negotiation ni itu na muthigi wa ruriri rwitu rotongoria uri ona Uhuru na Uhuru no wagirwo gutu guide na atutware akiri kurikia rari atwire atiriri onokorwo ni kurikia ndirarikia ri kwa maoni yangu oria micokia ugire tondu ngiuga Kibaki ndatu navigate na gutuonia direction tondu na Kibaki kwage na gite kia deputy prime minister ri ni aheire Uhuru kuo ni aheire ruriri rwitu direction na akimera we uri arona ino niyo njirere yagire kugerwo ona mierire yaririo ni micuki thiini wa Murang'ari no hari na cira wari thutha ucio na waciritwo na gukerwo atiriri ino ruriri rwitu direction niyo twagire kugera ona riu thaici na muririkanage Uhuru no witu na no mutongoria witu ni egututeithia na atuonie direction ya njira twagire kugeria twi nyumba ni twi hamwe na ni ndigwiciria aria matuire kuria Kereni no makorwo me objective thini wa ku lead negotiation ya ruriri rwitu na ithui ni turi athuri aria tungihota gutuma aria tungihota kwihoka tuge ati andu aya nio mangihota gutongoria na gutetera ruriri rwitu going forward na ni ukuririkana Kamau uramanisha ati kwihoka na ni ukuririkana andu matangituika compromised na ni ukuririkana ithui ni twari na kindu getagwo Limuru 1 na kuu niguo tumikagira decision citu ni kwari na Limuru 2 na kuu niguo twamikire decision citu nginya go support Uhuru ni turari na Sagana 1 Sagana 2 na ni turashire na turoga thini wa resolution citu cia Sagana ati December twarikia kuhitukia BBI na kuunite ruriri rwitu ni tugacoka ku tucire twi ruriri more than 7,000 delegates nigetha tuge ati ino niyo direction ya tukurumirira tutongoretio ni Uhuru no ndungihota kuga ati we no uraja kucirira ruriri manditio urutite ku no manditio urauga ni ukwariria ruriri ri doria Mheshimiwa Gachagua kiuria kiorajiri ahetwo mandate ni andu anyire nio ndagicire cira wa Mathira no president athuritwo thiini wa bururi mugima na region yitu kugo as far as I'm concerned ucio no we na mandate niguo ya gucira na gutetera ruriri rwitu aya gwiko guo ti gukurio kabira ti kurimira kabira atege koyo riu cira ai aria nao cira ai kaga kabira riria hoka agikuyu macirite tungicira ruriri rwitu rwa Mount Kenya andu othe manjagia kuga kwina ukabira no my point is Kamau mandate andu aria magire gukorwo magitetera andu aitu
still leadership ya rũrĩrĩ na region itu ĩrĩ na Uhuru. Good. Haya. Kagoria kiuria gĩa Ken wa Muthithi. Ken aroiga good morning. I agree igana kwa igana na ũrĩa Mheshimiwa Dennis aroiga. Tangatanga MPs are double speaking, purporting they are rũrĩrĩ spokesmen. They only have personal interest in 2022 succession politics. Ni mabataro mao mararĩrĩria, ti mabataro ma rũrĩrĩ. Nĩguo Ken wa Muthithi aroiga kũringana na ũrĩa ndataũkĩrwo nĩ message ĩno yake. Ona ndĩreciria thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo nĩ ũgũtuĩka deputy president. Gũtirĩ kĩndũ kĩma kwa magĩcio. Mwena wao. Na ndigwĩciria nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũndũ ũrenda gũtuĩka deputy president kana prime minister agire kwamba gũka kũdeal na ithuĩ twĩ rũrĩrĩ gũtũ unite. Nigetha tũkorwo twĩ hamwe, nigetha ona tũkĩhota kũ negotiate. No tũtingĩ negotiate twĩ nja na tũtarĩ united. Kuna andũ maruga atĩrĩrĩ rĩu ona twa unite rĩ president akoretwo Uhuru Kenyatta Mũgĩkũyũ rĩ tũteithĩkĩte nake. Kuna andũ maruga matiteithĩkĩte na rĩrĩa tũtarĩ na gĩtĩ hĩndĩ ya Moi twariganĩrwo na ihenya atĩ rĩu twĩ na kĩo rĩ ona gũsecure maũndũ maitũ na indo citũ no kaũndũ tondũ tene nĩ mũkũririkana hĩndĩ gwakinyĩte gũkũ nginya biacara cia andũ aitũ ikahũrwo mũno. Marauga twathura Uhuru agĩthiĩ kũgeithania na Raila. Ũngĩririkana na Raila tu wa Uganda. Ũngĩririkana onake no Mũkenya tondũ rĩu rĩ ingĩenda kũhũra biacara yakwa Kamau Kĩbĩra Raini Sabari no kũhota gũthiĩ kũu na hũre biacara yakwa. Ingĩenda gũtwara biacara yakwa Bondo no kũhota kũhũra biacara yakwa Bondo. In fact wagĩrĩirwo kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhoreria bũrũri na kũrehe bũrũri hamwe. Ũngĩririkana 2017 kwarĩ na mabũrũri merĩ. Yes. Kwarĩ na People's Republic na kwarĩ na Kenya. Ũguo twagĩrĩirwo kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhoreria ndeto. Nigetha tuhote kuruta maira maitũ na biacara citũ. Aya gwenda uge horo Mheshimiwa Dennis na wangĩkũhe na ũndũ ũngĩ ũkwenda kũgweta no ũgwete no he mũndũ ũragũ support auga atĩ nĩ wacira wega ũhoro ũcio wa rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre unity mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe nigetha mũthiĩ harĩa Limuru mũkorwo hau Limuru no tinyo mũgethe mũndũ ũke kũmwetha no tinyo mũgethe. Ithuĩ twĩna mũirĩtu mũthaka mũno Kamau wa milioni 8.5. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩũka gwethwo nĩ candidate ya ngĩothe na nĩguo ndũire njugaga na nĩ wanjĩtĩte haha ngiuga ithuĩ twĩna milioni 8.5 twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitana na tũikare hamwe twĩna leadership ĩmwe nĩgetha andũ aya othe maroka rĩ moke gũtũhe offer na deal ĩrĩa tũrenda kũreherwo. No ndũngĩkorwo atĩ we nĩ ũrathiĩ kwĩitũrũra no ũretwara kwĩ mũndũ nĩ kiugo kĩngĩ tarenda gũtũmĩra no ũrathiĩ ta wĩ desperate na andũ aya nĩo marakũbatara. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ united na nĩguo resolution ĩmwe ya sagana ya rĩrĩ to unite andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ na kura citũ nĩguo into one under the leadership ya Uhuru. Nigetha aya marenda kura citũ rĩ moke in a structured manner moke marie na athuri aitũ na atongoria aitũ nigetha tumenye no tũgũthiĩ nake. No ndũngĩnjĩra ũmũthĩ ũranegotiate na mũndũ na ũranegotiatĩra gwake mũciĩ. Ndũngĩnjĩra ũroka kũnegotiate na mũndũ kana ũroka ũthoni na athuri arĩa maroka gũkwenderia mũirĩtu muoka nao ngari-inĩ megũkĩta gũgĩkũrĩra maitho atĩ ithuĩ tũrenda andũ ta Kamanda na Ngũnjiri na andũ ta Kabogo marahota gũkũrĩra andũ maitho makamera atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrenda take it or leave it. No ndũngĩnjĩra mũndũ tũire arĩhagwo nĩ mũndũ waini ũrathiĩ kũheo kanyamũ atĩ nĩwe ũgũcoka gũtetera rũrĩrĩ rwitũ. Tũtingĩhota gũthiĩ ũguo Kamau. Niĩ ngĩũria tondũ rĩu nĩ ndona nĩ maraingĩrire Kieleweke ta Wamaka ndũgũthikĩrĩria maraingĩrire Kieleweke tondũ nĩguo tũgĩtũire tugaga twĩna Ngũnjiri tũratuga twĩna Mbũgũ tũkamera atĩrĩrĩ ũkai tũnyitane tũcokanĩrĩre nigetha tũhote kũrora post Uhuru twamba twarĩkia na twa support Uhuru tũgathiĩ atĩa. Na tondũ nĩ maronire ũtheri magire gũka menyihĩtie maingĩre timu itũ tũmoni ũrĩa tũkoretwo tũgĩka na mĩbango ĩrĩa twĩ nayo ya post 2022 no matingĩũka kũpaport kũhota kwenderia mũirĩtu witũ na twameraga matikamũrutĩre ndirisha-inĩ rĩu marenda acoke mune kũgũrũ
ati riu marenda ku negotiate aracoka na rio ini na marenda ati ku negotiate. Thank you Mheshimiwa Dennis. Asante. Asante sana. Thank you. Ndwirega kwari ugu. No dokiru no waruta mbuthe nyinge muno muthe. Very good. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Tago Dennis Waweru. Mbunge hau kafere wa kundu gitagwo Dagoretti South. Na niwe chairman wa Kenya Investments Authority. Na maundu mage manene. Niwe tongoragia BBI. Na mukirehe matangatho guku ma BBI. Tukwajirerio leo. Asante sana. Njoroge wa Githĩnji ena andu aria bata muno, ena Kiaria wa Wanega na Jane Kiruthi. Na Njoroge kwari uhoro wa love, mawendo. Wendo ni uriro. Cio nĩcio ndeto iria Njoroge arenda kwaria cia love. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire mehe na tũkurugutia. Tũkurugutia nĩ kunda ngũtũme na Njona Ndara arĩa maheagwo mbeca macambia rĩangĩ. Tidia wega.